eheanagwo oguo tuhu. Oguo gucokia ngatho ni kwega muno. Na mbere ngatho iria mwagirirwo gucokeria ngatho ni cicio cia kuinira Ngai, cia kumukumia, cia kumugoca na cia kumwambararia thiini wa micii yanyu, ona thiini wa kanitha na thiini wa bururi, ona thiini wa thirikari. Mutangiambararia Ngai, Ngai witu ndangioneka. No riria mwacokia ngatho, to ni akenagio muno ni gucokerio ngatho, ni akenagio muno ni kuhoywo, na ni akenagirwo muno, ni akenaga muno ni undu wa kwirutirwo ni andu ake, na nikia ikurukaga akanjia kurathima andu. No mungiaga ngatho nake Ngai eheragia mugaikara muri oika na inyue mathina mundu ethuaga agakorwo thina nginya ndwara-ini. Oguo reke tumenyere gucokeria Ngai witu ngatho mahinda-ini mothe, kana maundu ni mega kana maundu ni moru. Ngai ari o giti-ini, na Ngai uyu ni ekaga wega, na Ngai uyu ni ahonokanagia, na Ngai uyu ni agaruraga. Tari na nie ni njokagia ngatho na ni njiraga andu riria ngwikira nguo kiroko ni njokagiria Ngai ngatho. Ni njui wendo na cokia uthia wardrobe ugakirora iria nyingi, ugacenjia ukarora tieno, ukamachi kuma iguru nginya thi, na ndungimenya ni Ngai ukuhete nguo iriku. Nie ndwi hindi itari nguo icio ndekiraga shati ya baba. Oguo riria ngimwira riria kahe nguo ni ngacokagia ngatho. Oguo ni njokagia ngatho ni gwikira nguo. Andu aingi matingimenya oguo. No ungikorwo tari wekira shati ukamekira kuma Jumatatu nginya Kiumia, ugacoka ugathirui ukamiruta ugaikara njaga ugeterera yume, ndungikorwo na gitumi gia gucokia ngatho ni undu wa gwikira nguo. Ungikorwo nginya ndwekira kiratu waiyurite ngage tasi ya kiruka iria ciriaga mundu nginya na haha thutha nginya ukaremwo ni guthie. Nguo nacio ciaiyurite nda ati cia kuriaga ukamba guthie kuruta guciria na magego ciremete kuragika na ndwara. Riu riria ngurugama haha ni njui kwina bata ndina gitumi gia gucokeria Ngai wakwa ngatho. Ona we wina gitumi gia gucokia ngatho. O Ngai ucio wari hindi yo nikio augite mucokagie ngatho hingo ciothe. O Ngai ucio wandutire ndutu-ini na nda na ngunguni, o ucio ni undugametie. Ni urona kai hana oguo we? Githe Ngai uyu ti wa gugicokerio ngatho. Guthomithio ni mutumia wa ndigwa ata ena ciana 8 na ndari wira ri, ndina gitumi gia gucokia ngatho. No gathomo no gathie university, githe ucio tiwe Ngai? Ona inyue Ngai ni akumurathima angikorwo mwina ithaa ria kumucokeria ngatho. Ngatho icokagio ni tondu ungicokia ngatho nigonekaga ciama. Jesu Kristo mwana wa Ngai hindi ciothe angiendire gwika undu anjagiriria na ngatho. Hindi ya urukio ria wa Lazaro ambirie agicokeria Ngai ngatho, na acokia ngatho akimwira uma hau ugikuini. Oguo mirimo yothe na ikuo iria cie thiini wa biashara cianyu, ikuo iria ingikorwo cie maundu-ini manyu, ungimenyera gucokia ngatho, Ngai witu ni akurehe uriukio thiini wa family yaku. O Ngai ucio ni akurehe uriukio thiini wa biashara cianyu. O Ngai ucio ni akurehe uriukio thiini wa thirikari ino itu. Ngai ucio ni akurehe uriukio thiini wa economy ria Kenya. Angikorwo kanitha na thirikari na mundu kiene kiumbe ni akuhota gucokeria Ngai uyu ngatho. Tondu hindi ria acokirie ngatho, we ugire nie ni njui uria wothe nguragia ni ucoka, no ni undu wa andu aya ni ndagucokeria ngatho
niguo makamenya na mataũkwo atĩ kwĩ Ngai ũriũkanagia. Eta Lazaro nĩ etĩkire. Ithe ndetĩkire. Tũretha Lazaro acio makuĩte thĩinĩ waku. Na tũroiga ũmũthĩ ũriũkio wa Ngai Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru ũingĩre thĩinĩ wa matũũra. Na Ngai amũrathime. Na mũtuĩke a gũcokia ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa endaga nĩguo mũgate na thamaki cingĩhe. Ũhoro wa gũtherema na ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ ũkũtũia ũtonga ũhithĩtwo thĩinĩ wa ngatho. Thiri ya maũndũ marĩa mothe wendaga ĩhithĩtwo thĩinĩ wa ngatho. Jesu agĩcokia ngatho, akĩroria maitho make na igũrũ agĩcokia ngatho. Mĩgate 5 na thamaki 2 ĩkĩheo andũ 4,000 na angĩ 5,000 na makĩhũna. Ũguo na inyuĩ bũrũri ũyũ wanyu mũroiga nĩ ũkoragwo na riũa. Ngai aramũiguĩra tha na muonekanĩre nĩguo mũrĩme gũkumia. Mũtikanate kĩmera kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na inyuĩ mwoka gũcokia ngatho mũgacokia ngatho mũrithimĩte ũritũ wa Ngai ũrĩa mũgocaga na ũrĩa mũhoyaga na ũrĩa mũtungataga. Tondũ mũtangĩmũtaũkwo, mũtangĩmũmenya na mũtangĩka ũrĩa Ngai augaga, na inyuĩ bũrũri wanyu ndũkagira. Famĩrĩ cianyu igũtũũra na mĩtangĩko tondũ mũtikocokagia ngatho. Mũndũ aheo mũtumia agacokia ngatho tondũ ũcio nĩwe Ngai akũhete. Mũndũ aheo mũthuri agacokia ngatho tondũ ũcio mũthuri nĩwe Ngai akũhete. Ngai ndakũria thakame yaku Kristo mwana wa Ngai mahumbĩrwo makorwo makĩrorwo nĩwe. Roho Mũtheri wa Ngai we mũteithia witũ wa hakuhĩ nĩwe ndetĩra ciana ici. Mwathani ũmarĩithie hĩndĩ ĩrĩa makumagara na magĩcoka. Ngai witũ makona riri na wega waku. Ngai we ũtakoragwo na kĩnyiria na ciana ciaku Ngai. We nĩwe ndĩrahothera ciana ici Ngai. Ũrevi na maũndũ mothe ma ndawa cia kũrevia ciothe nĩ twaregagana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We refuse every work of the enemy. Father God, we refuse the works of the rulers of darkness in the name of Jesus. We speak purity, we speak righteousness of our children in the name of Jesus. Our Lord and our God, we love these children. We love them because they are our tomorrow, O God. And we pray that inside their hearts, O God, there shall be a stirring, O dear God, of the Spirit and the anointing of God that breaks every yoke and every snare. That, Lord God Almighty, they will rise up, O God, as men of power. Men of valor, O God. As you are with David, be with them, O God. As you are with Shadrach, Meshach, and Abednego, be with them, O God. As they go through the fire, as they come out, you will be with them, O God. We pray because you are with Daniel, you them, O God. We release them, O Jehovah God, from the chains that have been tied to them. We break them loose in the name of Jesus. My Father and my God, it is you who gave me this vision concerning, O God, the boy child. And I pray that this day, in the name that is holy, the name of the Lamb of God, that these ones, O God, will be spared and they will be delivered. They shall be saved because the blood of Jesus is speaking better things than that one of Abel. And so I commit them together with the ones who have come here. I may not know what their trouble or what their difficulty is, but Jehovah, you see in the secret, O God. And I pray that, Lord God, you will expand their boundaries because of the obedience to come to the altar. It is the altar that can cleanse, O God. Nothing can defile an altar, O God. It is the altar
water that is able to remove every defilement. And that's why, Father God, I release the anointing upon every person who have come in obedience. Today, in the name of Jesus, let their lives be turned around. My Father, let their businesses be turned around. Let their future make sense, oh God. I validate their dreams and their vision. Cianaki ciao mwathani nitwacineana moko-ini mao. Iro maku Ngai, iroto ciao Ngai itikanahotome thiini wa ritwa ria Jesu. Na maundu macio twakũria twamahotha moko-ini maku na ngatho. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ũiguaga na nĩ weka. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ithe rĩa Mũriũ na rĩa Muoyo Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Nitwaguthaitha makinyĩre